Rĩkoretwo rĩrĩ ihinda iritũ kũrĩ aikari a matũũra ngũrani kuma kaunti ya Nakuru thutha wa barabara ciao gũthũkangio nĩ kĩguũ kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Matũũra ma Kuresoi, Njoro, Rongai na Kĩrĩma mwena wa Bahati nĩ mamwe ma matũũra marĩa barabara ciao ithũkangĩtio makĩria, aikari magĩtigwo na makaya na mĩtangĩko ya ũthii na wonjoria. Gũkũ agĩcakaya na mĩtangĩko ya aikari a matũũra marĩa mahutĩtio, Gavana Kĩnyanjui nĩ eranĩire gũtangĩkĩra thĩna ũyũ wona mbura ya mũiyũro yarĩkia gũthira. Thutha wa mbura ĩno nĩ tũkũhota gũthondeka bara icio imwe iria igĩthũkĩte nĩguo ũrĩmi ũthiĩ na mbere na mũrĩmi akorwo ena kamweke ga gũtwara irio ciake thoko kana kũrehe fertilizer na mbegũ na maũndũ ta mau. Koguo nĩ ũndũ tũranyita na njĩra ya mwanya mũno. Makĩria, Kĩnyanjui nĩ ahithũrĩtie gũkorwo kwa mĩario na thirikari nene harĩ gũthondeka barabara nene ya Nairobi nginya Mau Summit Nakuru gũkorwo ĩrĩgeragĩrwo nĩ ngari nyingĩ nĩguo kũhũrana na mũhatĩkano wa ngari. Thirikari ĩna mũbango wa kũmĩaramia nĩguo ĩkorwo ĩdio courage, tondũ mahinda maingĩ barabara ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩna ũingĩ wa ngari mũno na marori na andũ ciothe, koguo mahinda maingĩ ũgakora atĩ nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu ona rĩngĩ biacara kana maũndũ ma ũtari magakorwo matirathiĩ wega mũno. Ngĩribotera Kameme TV nĩ Wangũi wa Ndirangũ.